Gatho cia mwanya muno mwiroreri witu wa TV citiganite guku mwena wa online na haha turi ni Kibo Matangi Road guku ni Kiambu County na muthenya wa umuthi tukiri na medical camp iria rakihanika haha thibitari-ini urotongoragio ni Grace Wangari Muthuma na ni John urakimwona haha, she's the captain of today na thibitari uyu uraheana free medical camp ugakorokirwo mwire waku ukainuka uri sawa madagitari maihuire guku no itanathie muno ni turenda tukorwo tukimenya hihi idea no ya mundu gwitwo Grace yambiriirie ri tondu tiria mbere twana muona agika ciiko ici reke nyambe negere mundu wakwa ambe tugeithie. Yes, no nanie ndio no ndungi gukiuga kiuga no guo tugukite guku ni undu wa thibitari wa Nairobi Outpatient GAF na otoguo rakiona murugamiriri munene wa kuu tukire nake haha ni magaritio ni na andu ingi muno me guku na ni aragiko akiuria andu bakeyumiria haha Kibo haha o akinya Kibo haha nini nigetha ukorwo gikirigitwo na muthenya wa muthi kurarigitanwo bure tondu tugaga ni wega andu gukorwo gitungatira andu na gucokagia guoko kuri community aria matulete bakunyitiriire na akimurugamiriri wa thibitari uyu ni igite ni gucokia guoko na akiuga ni ukorwo githondeka andu bure na no gutugeithia kwa ihinda-ini riri na agitwire akiambiririe thabari no ri muriega inyuothe mwiroreri wa online kanyamu gaka tutire ndogo muno thabari no ni ya kahinda karaya ndanjiriirie na contract ya Middle East andu aria othe mathiaga nja Middle East yothe hau niho ndanjiriirie ga thabari ga kumekaga medical no riu ni tumirite tukenda kurora andu aya riu lokom ale tondu tweka andu medical ni tukora mena mathina maingi muno, thina wa ngoro, thina wa thakame, thina wa atumia uciari, kaundu kau nikatugitire hinya muno na nikio urona riu twanjitie kuma imira tukahingura branches guku nyingi Matangi, Mombasa na guku nigetha tuthondeke andu. Koguo thabari no yumite ni kuona mathina maria mena andu aria maroka thibitari aria matarathie ni oingi tondu wa mathina ma mwiri. Koguo nikio urona umuthi ona uria utarehota ndoko umuthi kumera tukoragwo haha Matangi ngimuthondekaga bure ngimuthimaga bure. Andu a Mount Kenya twina thina munene muno wa mirire na nikio urona twina thina wa blood pressure, twina thina wa sukari, miri itu igakiigana gukiigana tondu wa mirire itu. Koguo nikio urona njukite nigetha thomithia andu guikara mikarire miega, guthima blood pressure, ukuri atia, ukunywa dawa ikiriku na maundu ta macio mothe. Na muthenya wa muthi uramanengera services bure. Service iria ndiranengera ni general consultation mwiri waku wothe. Ni ndirakurora maitho, maniuru, matu, blood pressure, sukari, atumia tondu turorete mothers ngoka kumeka free pap smear. Neo niwe koretwo the second killers disease in Kenya, cancer. Koguo nikio urona umuthi tondu wa Mother's Day ndaiga reke atumia ndimeke pap smear for free. Koguo macio nimo morigitani maria ndireka umuthi. Wow, hindire mundu athimwo ndagitari akorwo ringi na murimu fulani ni nyonire andu online makiuria ni murakorwo after that murakorwo mugifuatirira atia na oho hena dawa mundu arakorwo akiheo tu kwa dawa kwa muthi tutikuhe tuhu no wamenya ni tugugufuatirira ithu no tuthii na mbere gukurigita tware muka ni gukurigita ni tugugutuma kuria kungi ungithie aria mari iguru gutukira no umuthi ni wimenye wambiririo wa maundu mothe ni kwimenya tondu utemenyete tutingianjiriria urigitani hau. Koguo umuthi tutiraheana dawa bure, umuthi ni kwigita turegita. Muthenya wa dawa bure ni ugoka tondu mobi na chuma moto ndingihota kumuhe dawa itamenyete thina waku ni uriku. Nduguka kunjira ni urario ni mutwe, ni urario ni nda, ni urario ni ku itamenyete itaguthimite ithimi iria ciagiriire na nikio ndirathima na bure. Hau niho turanjiriria mwanjiririo wa mbere. Wow. Wedio waku tondu tiria mbere gukorwo kihena free medical camp ona tokorwo ino niyo yagiuka online muno wanaheana maita maingi muno niki kigugucagiriria muno feel you want to give back to the community? Ni nyendete andu no tongoria toriria mundu uguthie kurugama giti atuike mutongoria. Utongoria ni haria Ngai agwitite. Nie njititwo riu haha health na ku give back to community. It is one of the things wagirwo ni gukorwo gika
in corporate world tumetaga CSR, but when you come to the spiritual world you say you giving back to the community. Na nenyendete undu ucio muno tondu mubinie ndire muteti tikosa kuhaica ndori iguru njitie giti. Koguo undu ri ngika ni njoke kuri andu itu o andu aya moka guthondekerwo gwakwa aria matekwihota njuke ndimarore na ndimacokerie ngatho na ndimere there is hope in the future. Ono ngirora nyamu itu yugaga it is hope within us, and that is why that uguo niguo tugaga Nairobi outpatient nigetha he andu kirigiriro. Ndenda ngwirio muthi tungiona wena cancer stage 1 stage 2 stage 3 we ni ukuhona ni uranyita hau niho nyendaga kunyitira mundu na nikio ndi guku tondu kuri andu ingi muno marathie na matioi ni arwaru cancer, kuri andu ingi muno marathie na matioi mena blood pressure, kuri andu ingi muno marathie na matioi mena sukari. Andu agwitu ungirora kuria nyumite andu iti ni twarwaraga muno blood pressure, na nie hihi wa mbere itari na blood pressure miaka ino ndi nayo tondu ni ndamenyire kiria giturehagira mathina maya mothe gwithima tene kwirora na kuria wega. Koguo nikio I love giving back to the community so that I can be able to save a generation. We are trying to save a generation. Yeah. Koguo apart from riu guthima ni murigitaga mirimu ingitari ku kana ni mirimu yothe mukwa mukirigitari gitari ithu gutie kindu tutarigitaga tondu ungiuka one of the branches area in Nairobi tondu ona tuoya haha kuri ithimi si Nairobi nene. It is called a fully diagnostic center, because when you become a diagnostic you take it to diagnose cancer, thyroid, everything. Koguo ithuĩ gutire kindu tutathondekaga twako diagnose twakura wena kindu kina twaremwo tukagutuma to the next level. Koguo tutiroka guthima andu wimenye uthie tukurekererie tugukunyita tukwanjiriria gathabari nawe hau guku ni uke twanjiririe gathabari ka muturire waku ka murimu waku na tugufuatirire. Yes. Sawa. Madam Grace, before tureketie ogirai ni wakorwo gitrend reke hutie hau hanini kahinda kanini tu ni wakorwo gitrend turokiraga Grace tugokira Grace overcome aje the situation and we feel tino guthi na mbere na wira wakwa ni go face undu uyu wita mutumia uri wiki gukionekana na situation ira twagikorwo tugikiona online na kuma waki mabũrũri wa China ndwacokirie ndeto icio na ndukire wariga. Muturire wa mundu tuirio ni mathina, ona Biblia yugaga muturire uyu ni wa mathina maingi na ithuĩ turi atumia ni tuyonagira maundu maingi muno. Na riu mundu mwana kenania Bishop Ben ni atwirie tutiaragiriria maundu macio na nikio onire ndamakirire na itekenda kwaririria na ningi nigetha ohone ngoro mundu ni endaga gutiga no keherera nigetha we mwenye ugakorwo kana. The other thing be busy mawira-ini makwa have had friends tandu ya mandigiceirie kuri andu marugamite na nie makanyitirira kuri ahunjia makoretwo mari na nie makanyitirira tondu ko gathabari kau ti kahuthu ndikurugama haha ingirugama haha no hena nie njuge ni undu muhuthu ingirugama haha njuge ati ni kaundu ndirova kamire no tukomwe kana no henanirie ono muthi no ndirathie na mbere na kuhona ono muthi na nikirona teithu twina thibitari ona ungikorwo kigerera maundu maritu we aria we iturura ni ukuhona no turahona na ni tukuhona na Ngai ari muoyo mukuhona tomwe madagitari ni tukuhona tondu riu tutire na choice andu ayo the niwe metereire ungiikara nyumba wanjie kurira tondu mundu umwe nienda gukurehera kironda kia muturire ni ukuhitia. Ungiikara nyumba ukome wanjie kuiguira tha tondu mundu ni akurehera kironda kia muturire ni ukuhitia. Ni njagiriirwo kurugama njiri atumia ndugetikire kuhatiririo ni maundu ni moritu kana ni ma mucie wakore maeherera umothie ringa biashara aiko ni biashara ya ritu hahinga thio hingure ngi oguo niguo ndirenda kwira atumia na to atumia ona thuri waigua muturire ni warituha andu amoyanire kahiu na maundu maria mangi mothe thiei angikorwo ni waigua kuria urathomaga ni kwarituha ehera kanitha ni nyingi nigetha muturire ohone riu ndakiuga ni tukihona tondu uguo niguo twagirirwo ni gwika riu thomaga ku online ka nyumba ni ka nyumba ni ka online ona ningire muhunjia ni moyani wa kiugo ehunjia no ndunguga utegi haha
ngoro nyingĩ nĩ cigũranĩire kanitha-inĩ, ngoro nyingĩ nĩ cigũranĩire kanitha-inĩ. Ona ithuĩ tũgĩthiĩ kanitha-inĩ twathiaga nĩgetha tũkahonia ngoro, no twathiĩ tũgakora kũu nĩ tũragurarĩra mũno. Ona andũ arĩa me makanitha-inĩ tigai kũguraria, ũkai tũmũhonie ngoro cianyu, tondũ twĩna counseling classes, twĩna mental health, tondũ ona inyuĩ mũrĩ arwaru na nĩkĩo mũrarwaria andũ. Ũkai Nairobi Outpatient nĩ tũkũmũhonia ta ithuĩ na nĩ mũkũhona. Thank you muno. Tukiamba tuweherera hau ri haria tukiambiriria kugite thibitarĩ na mũtigae na niĩ na kiria na ati nĩ andũ arĩa mathia ngafu rĩngĩ ũgakorwo ũkĩmeka medical check up. Hihi no andũ no ramatwara ngafu kana mabũrũri ma nanja biũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndanjĩrĩirie naguo, ndutĩte wĩra ũcio mĩaka 16. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndanjĩrĩirie naguo, ũcio rĩu nĩguo ũnduĩte Wangari wa Muthumo ũyũ mũrona ũmũthĩ. Macio nĩmo makinya marĩa nginyĩte. Gathabarĩ gakwa gatirĩ na njĩra, kanjia tene. We nĩ hĩndĩ ũranjirie kũnyona online, no gathabarĩ gakwa nĩ ka mĩaka mĩingĩ. Ingĩingĩra airport ũguo ta hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kuo, ndaingĩra Qatar airport ndiagaga andũ atatũ kanana, ndaingĩra kĩrĩa Dubai airport ndiagaga andũ kanana, ndaingĩra Saudi Arabia kũu nĩkuo gere, ona mangĩingĩra online arĩa matwarĩtwo nĩ makiri na makiri. Na wĩra ũcio bado no ndutaga na no njĩkaga, tondũ ũcio naguo ningĩ nĩ ũngĩ wa kũhe back to the community. I think o mũndũ arĩ mwĩtwa wakwa wake. Ndaiga ithuĩ othe tũtingĩhota kũrũgama rori-inĩ twetie gĩtĩ gĩa senator kana kĩa MP kana kĩa women rep. Ũyũ nĩguo Ngai atwĩtĩire. No nginya tũtungatĩre andũ. Na he mũndũ harĩa rĩngĩ areyũria we, no rĩngĩ nĩ endaga gũthiĩ mabũrũri ma nanja no akaga njĩra. Ndiũĩ angĩmũkinyĩra atĩa. Twĩ online twĩtagwo Muthumo International Agency, watũ inbox kũu nĩ ũgũtũkinyĩra. No ũmũthĩ reke tũthiĩ Nairobi Outpatient GAF, ũkai ndĩmũthime bure. Kujeni niwasafishe nini damu nigetha na mũgĩũka gũthiĩ nja mũkorwo mwĩcete kabisa. Yes. Wow. Thank you muno nĩ koranĩire na ithuĩ captain. Tũgũkorwo tũkĩaria na Ben Githae na rĩngĩ Ruth wa mam. Karibu sana. Andũ aya nĩ manjang'ania. Ũgũtũgeithia no gĩtwĩre gũkũ tũkĩte mũthenya wa mũthenya ũndũ. Karathi. Ũyũ nĩ Mpendwa na ndamũgeithia mũno eroreri. Na gũkũ tũkĩte nĩ tondũ wa thibitarĩ ya Nairobi Outpatient Hope Within Us. Noguo nĩ kuuga atĩ nĩ gũka kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa mũtũrĩre. Tondũ rĩrĩa andũ aitũ marwara na mũndũ nĩ ararigwo angĩrora nakũ na angĩrutia ha, acoke akore thibitarĩ ya Nairobi Outpatient GAF nĩ ĩramũhe free medical camp, nĩ ekuona ndatiganĩirio. Andũ aitũ nĩ marwarire na nĩ tondũ ũrĩa mathibitarĩ makĩgĩire goro, mũndũ nĩ arigagwo ona gĩthimi gĩka tu angĩrora nakũ. Koguo tũkĩte kwĩra andũ kũrĩ na mwĩhoko, kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, Hope Within Us, na metĩkĩre kumĩra moke nĩgetha mathimwo tũhũ, na mũndũ ũngĩkorwo ena gathĩna, tondũ mathĩna matiagaga. Ũkoraga wakora ta rĩu niĩ ndathimwo harĩa nderwo ndige kũrĩa mũno, nderwo niĩ thĩna wakwa pressure nĩ njega, cukari nĩ mwega, no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa height yakwa rĩ, ũtungu wakwa rĩu nĩ woneka itiratwarana wega. Nona rĩu ndingĩamenya itangĩathimwo, rĩu ingĩciria ndĩrĩ o sawa, na ngakora rĩngĩ tũmaũndũ tũmwe ndĩraigua ta tũranditũhĩra, kumbe nĩ ũritũ wa kĩmwĩrĩ, na rĩngĩ tũgagĩcũngĩrĩra mathĩna mangĩ. Rĩu anao moke mũndũ egũkora ndĩgwĩciragia ndarĩ na gathĩna akore keho, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha. Thank you. Wow. Na mũthenya wa ũmũthĩ hihi inyuĩ taini nĩkĩ gĩakorwo gĩkĩmũgucĩrĩria gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ ndagĩtarĩ ũyũ? Rĩu rĩ kwĩragwo atĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrona mũndũ nĩ areka ũndũ mwega, ithuĩ ta aini nĩ tũkaga tũkamũnyitĩrĩra na tũgoka na iheo citũ, tondũ iheo citũ nacio nĩ igucagĩrĩria andũ erĩ atatũ. Mũndũ ũngĩ ona ndangĩũkire gũthimwo no arora ũguo akona Ruth wa mam, akona haya ona Cibishe haha, akona Rainacie haha, Ben Githae haha, agĩciria nĩ acũthĩrĩrie Githae nĩkĩ areka hau rĩ, akerwo nĩ gũthima no kũrathimanwo, agoka agekora he ona gacukari koima igũrũ, agĩkiuma haha gagakorwo kaharũrũkĩte. Koguo nĩ tũnyitagĩrĩra ũndũ wothe, kosi yothe njega ĩrekwo nĩ mũndũ wothe wĩrutĩire gũteithia our community na society itũ ĩgaikara wega. Wangari wa Muthumo Grace nĩ akoretwo agĩka maũndũ mega, na to gũkũ
wathie Mombatha nĩ areka maũndũ maya, wathie Nairobi na kũrĩa kũngĩ maeneo mothe ma bũrũri ũyũ witũ, na especially nginya kũrĩa kũrario rũthiomi rũrũ, nĩ akoretwo akĩrũgama mũno na rũrĩrĩ, na tondũ nĩ ngatha ya rũrĩrĩ na ngatha ya wendi mwega, nĩkĩo nĩ ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũrũgame na ũmwe witũ wonanĩtie wendi wa gũteithia society itũ. Tutakene muno thegi nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Ndi tũkwaranĩria na ũngĩ Chuma ndagĩtarĩ kana ndagĩtarĩ Kiswahili. Sawa. Daktari ndio akuoria Gĩthweri nĩgetha andũ othe makanyita. Salimia watu. Habari yenu. Mimi nawakaribisha Nairobi Outpatient Gulf for free medical camp. We'll be offering free nutritional services, free general consultation, free pap smear services and free family planning services. So you are all welcome. Maybe pale kuna mtu haelewi pap smear services ni nini, maybe unaweza elaborate kidogo. Pap smear is a quick test that detects early changes which are usually present in cervical cancer. So pap smear sana sana itatusaidia kwa kugundua kama uko na cancer wakati iko stage za kwanza. So ukijulikana wakati iko kwa stage ya kwanza, that means a better chance of recovery and full recuperation. Apart from pap smear na hizo ni services ni mnapima magonjwa gani zingine? Tunafanya blood test zote, tunafanya test zote za stool, za urine, zote za damu, hormonal profile zote tunafanya. Na pia we'll be offering free family planning services. Maybe itakuwa ina happen for how many days? For the next 3 days, on 8th, 9th and 10th. On a daily basis. On a daily. Maybe unaweza elezea watu hapa tuko wapi? Tuko Kimbo, Matangi Road. Na ni hapa ukifika tu Kimbo stage ni hapa tu chini, unateremka tu kidogo unafika. Na washukiro haria no nĩ ũrĩrĩrie Chuma. Washuka haria Kimbo. Ngoja ndo wahĩngĩca Ogo kana tukutuki ya 20 kana no keginya na boda boda. It's a walking distance. It's a walking distance. Yeah. Ndika tukwaranĩria na Ruth Chuma kana tukorwo tukĩhingira hau. Tukĩhingira hau. Ni sawa. Mwiroreri witu tugukorwo tukihingira hau interview ya umuthi no twambite hamacito guku ni tuguthie na mbere na kumuonia kire giothe kirahanika ririkana medical campaign irahanika muthenya wa umuthi rucio noke ni ngatho cia mwanya. Yes, thank you muno na tuthi na mbere kwirorera na gusubscribe.